Thukuru wa kothi cia moko wa Nyerĩ ũrĩa nĩ wa kĩbũrũri ũharĩirie monanio ma kothi iria ũthomithanagia kũrĩ arutwo a thukuru cia secondary kuma ituri-inĩ itiganĩte cia kaunti ya Nyerĩ. Muoroto wa monanio maya arĩ gũthuthĩra arutwo na kũmahe motaro hamwe na kũmonia ĩmwe kwa ĩmwe kothi kĩhĩri iria irutanagwo thukuru-inĩ ũyũ. Polytechnic ya Nyerĩ ĩrĩ na arutwo 7,000 gũkinyĩria rĩu na ĩrenda arutwo angĩ makĩria ya 3,000 kũihũria mĩeke ya mathomo ĩrĩa ĩrĩ kuo gũtekũmakania rĩrĩa mũndũ arĩkirie kĩrathi gĩa 8 kana gĩa form 4. Na turauga twĩna capacity ya ciana 11,000. Ũguo mweri wa kenda turenda ciana 3,500 na no tũrie mũndũ wothe ũrathikĩrĩria kana mũndũ wothe ũratuona ele mũndũ wothe ũrĩkĩtie form 4 na rũtienda kũmenya rĩrĩa arĩkire na akorwo aikarĩte nja mĩaka 10 kana mũndũ wothe ũrĩkĩtie class 8 na ndarĩ kũndũ athiĩte no oke register nĩgetha tũgakorwo tũkĩambĩrĩria nake mweri wa kenda. Mũndũ ũngĩenda gũthoma oke erute kothi ĩrĩa o makanika ĩrĩa o fundi ĩrĩa ya ũhoro wa ũrugi moke maingĩre thĩinĩ wa Nyeri National Polytechnic. Tũrĩ na itĩ 3,500 itarĩ na andũ maracihũthĩra. Thengia ya arutwo erũ arĩa Polytechnic ĩno ĩragucĩrĩria arĩa othe marĩ na ũũgĩ na ũmenyo wa kothi itiganĩte ĩndĩ matirĩ na maratathi ma wĩra na no mende nĩ manyitĩtwo ũgeni gũkũ na gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrĩrio. Tũrambĩrĩirie kothi ingĩ iria tũrenda kũhe andũ arĩa marĩ na kothi no matirĩ na certificate mweri wa kenda no matũjoin. Na turauga andũ arĩa marĩ na masonry skills, arĩa moĩ ũhoro wa carpentry, arĩa moĩ ũhoro wa mechanic, arĩa moĩ ũhoro wa wiring cia ngari, andũ acio othe matarĩ certificate no moke tũmahe kĩgeranio na tũmahe kĩgeranio tũkũhota kũmahe certificate ĩngĩmateithia gũcaria wĩra. Ona yuthi arĩa marĩ mĩciĩ, arĩa marĩkia macukuru, nĩ tuonaga nĩ magĩaga challenge nene mũno tondũ mũndũ ndanahĩtũka. No thĩinĩ wa technical institutions nĩ gũkoragwo na kĩndũ tũrara courses offered. Na courses ici nĩcio iteithagia arutwo acio gũka magathomithio, mũndũ akagain skills na akahota gwĩteithia. Ngaigua ndĩ very comfortable na ngaigua ngenete mũno tondũ o ũguo tũramonia nĩguo tũkoretwo na trainers maratu train wega tugakorwo ithuĩ twĩra trainee nĩ tũrakorwo tukiobserve ũrĩa maratwĩra na tukathikĩrĩria. Koguo niĩ nĩ ndĩraigua ngenete mũno tondũ nĩ tũrona ũrĩa makoretwo magĩtwĩra itirathiĩ into waste. Ayuthi morĩtio kũhĩmbĩria kothi cia moko na gĩkĩro kĩnene kuona irĩ na umithio mũnene mũtũrĩre-inĩ na mĩeke ya mawĩra ya kwandĩkwo kana kwĩyandĩka nĩ mama. Hamwe na ũguo kũrĩ na ũnyihu wa arutani a kothi cia moko na arĩa marĩ na ũhĩgĩrĩru wa kothi ici morĩtio gũthiĩ na mbere na kuongerera gĩthomo nĩguo matuĩke arutani a kothi ici. Ciana ici tũgĩtĩkia gũtrain no ihote gũthiĩ kũruta mawĩra na kũu nja. Na no njuge harĩa tũrĩ wĩra wa gũthomithia ũhoro wa skills kana kothi cia moko tũtirĩ na arimũ aiganu. Ũguo mũrutwo wothe ũgĩkorwo arutĩte wĩra mwega na experience ũrĩa mũjumbe auga atĩ athiĩ nginya Kenya School of TVET mawĩra macio marĩ kuo ona mũngĩrora thirikari nĩ ĩranĩrĩire mawĩra 1,300 na nĩ tũkwanjia process ya recruitment na twetia arimũ 6,000. Ukiuma college rĩ turenda ũkorwo ũgĩciria ũrĩa we ũngĩyandĩka wambĩrĩrie wĩra waku wambe wĩyandĩke we mwenyewe ũcoke wandĩke andũ arĩa angĩ. Thengia wa monanio ma kothi iria irathomithanio Polytechnic-inĩ ya Nyerĩ kũrarĩ na mũthako wa volleyball ũrĩa ũrarehete makĩria ya timu 40 na muoroto wa kũgucĩrĩria andũ ethĩ makĩria. Thengia wa gĩthomo andũ ethĩ merĩtwo no macangarare nginya mĩthako-inĩ na magacĩrithie mĩtũrĩre yao. Competition ĩno tũrenderea nayo nĩ ya rita rĩa kerĩ ĩtagwo TVET volleyball tournament. Ĩno nĩ edition 2. Twamĩambĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũgeria kwĩrethera ciana ici nini bata wa gũkorwo ikĩingĩra TVET-inĩ na nĩgetha bũrũri witũ ũkũre. Ngenda kuga timu ĩno nĩ yũkĩtwo kuma kũraihu mũno, tournament ĩno nĩ yũkĩte kuma kũraihu mũno, ĩna timu cia kuma Homa Bay, cia kuma Nairobi, cia kuma Meru, na ĩna timu timu kĩndũ 46 na koguo nĩ mũbira mũnene gũtigwĩcia kũrĩ mũbira ũrĩa wathakwo gũkũ Nyerĩ wa timu 46 na koguo no tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũbira ũyũ na ngauga ndĩna timu nyingĩ to timu ici cia ciana ona niĩ nĩ ndehete nginya timu icio nene na mũno makĩria ngakĩũria andũ arĩa marĩ na ũhoti wa gũcoach ciana manyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa coaching. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.